Wĩyathi wa kũmba ciama cia ũteti ũkoragwo ũhetwo mũndũ wothe ũhingĩtie mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranagia, no mũtino nĩ atĩ marĩtwa na muoroto wa ciama imwe ũrehaga ngayũkano, gũthoga ũiguano na gwatũrania bũrũri mĩthingi-inĩ ya ndũrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe mwandĩkithia wa ciama cia ũteti arenda ũigĩrĩrĩki ciama-inĩ. Akĩaria thutha wa gũcera wabici-inĩ ya ngavana wa Nyandarua Francis Kimemia, mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Nderitu augĩte ĩno nĩ ndereti ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo kũrĩ tene na kũhũthĩka ona mĩaka ĩgũka makĩria rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka wa 2022. Hena bata ciama iria iho ciĩharĩrie gwĩthondeka na, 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 na kwĩĩkĩra hinya na ithuĩ tũthiĩ tũgĩciteithagĩrĩria ta wabici kũgĩa na hinya nĩgetha ituĩke ciama ciĩna hinya cia kĩbũrũri iria itararora section ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na itakĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũkabira tondũ ũkabira ndũngĩteithia bũrũri ũyũ. Bata nĩ kũgĩa na ciama irarora andũ othe tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya na tũciarĩirwo bũrũri ũyũ na gũtirĩ mũndũ ũrathama. Muoroto na marĩtwa ma ciama ũheaga mũikia wa kura mwerekera wa gũtuĩka kĩmũrĩ gĩa kũrĩa akũrora na ibatiĩ gũtuĩka ndaraca gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na thirikari. Ĩndĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, nyingĩ cia ciama ici ikoretwo ikĩmomora ndaraca ĩno na kũrehe mĩamũkano macũngĩrĩrio nĩ kwĩgucia kwa ũtungata mwega wa mũingĩ. Rekei tũmenyerere nĩgetha tũtikae gwatũrania bũrũri, bũrũri ũikare ũrĩ ũmwe, tondũ ũguo nĩguo twatigĩirwo nĩ acio marĩ hau mbere itũ. Na ithuĩ tũkĩnengera arĩa megũkorwo me thutha witũ, kana tũrĩ ateti, kana tũrĩ andũ professionals arĩa mararuta wĩra thirikari-inĩ, kana nĩ andũ angĩ ũrĩa mũndũ ekaga, rekei tũnyitithanie bũrũri nĩgetha tũkaũneana wĩ mwega kũrĩ ũrĩa twa twaneirwo kwĩ generation ĩyo ĩngĩ. Mwena-inĩ wake Gavana Kimemia endekithĩtie bũrũri gũkuaga ciama igĩrĩ kana ithatũ iria itĩkĩrĩkĩte gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Na njĩra ĩno akauga nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria kũnina mathĩna ma ũkabira, harano cia kĩndũrĩrĩ na ũteti wa mwĩyendo. Bũrũri witũ ndũrĩ wahota gũkorwo wĩna ciama ciĩna hinya. Ciama citũ ikoragwo ciĩ tribal. Hĩndĩ ĩrĩa tweka ithurano nĩguo ciama iciaragwo, twarĩkia siasa ciama igakua. Kuoneke ũrĩa kũngĩthondekeka na wabici yake ĩheo support ĩna capacity nĩgetha tũhote ciama ciathura ciathura thirikari na ciathondeka thirikari kana nĩ coalition kana nĩ kĩama ũrĩa cirĩkorwo cihana cigakorwo cikĩhota gũtwarithia ideology ciama citũ ikorwo cia ideologically driven na nĩgetha tũkona atĩ sera iria iroka kĩama kĩu nĩkĩhota gũkorwo gĩtũrĩte ihinda inene. Orĩtie atongoria a ciama kũrũnga mĩgendere ya ciama icio na kũroria amemba acio gacĩra-inĩ ga gũcokereria thayũ na kũrehe mũingĩ hamwe. No tũgĩe na ideological driven ciama ciratongorio nĩ nĩ ideology nĩ sera njega policy njega cia thirikari na nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũkorwo ũkĩnina ũkabira na, na chuki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo na hata hasa korwo no tũhote gũkorwo na ciama igĩrĩ kana ithatũ ciĩna hinya cianyitithania makabira mothe ma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũringana na mũrũgamo wa wandĩkithia wa ciama, gũtirĩ kĩama gĩbatiĩ kũmbwo mĩthingi-inĩ ya kĩwĩtĩkia, thiomi, rangi ona kana mĩthingi ya ndũrĩrĩ. Ũguo tũmenyerere maũndũ marĩa tũreka, tũmenye nĩ ma kũ affect generation iria igũka haha thutha witũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.